siku ya kwanza agiteithĩrĩria kambi yake ya Laikipia Airbase kũngania ngoga cia thahabu 10 na kũrĩkia mahenya maya ma thigari cia mbiraru marĩ a mbere. Helen Obiri nĩ ũtũranĩire ihenya rĩa mita 10,000 na mũigana wa ndagĩka 31 na sekondi 43 akiumwo thutha nĩ njorua Joycelyn Jepkosgei. Because it's my first on track, so I didn't have enough experience. I had to go. As you can see, the other day I traveled from US. It's a long journey and I've not recovered well. So I tried, maybe I can just try and do 10K. Nake Peter Degwa kuma Marsabit ahũthĩria ndagĩka 13 na sekondi 31 na akorwo akĩhotana ihenya rĩa mita 5,000 gũkũ Linus Maruka wa Moi Airbase arĩ rita rĩake rĩa mbere arĩkia arĩ wa kerĩ ihenya-inĩ rĩu. Very competitive, but to debate on how you train and your confidence, and also the experience you have in such event. Narĩo ihenya-inĩ rĩa mĩthugũko ĩrĩ kĩharo, Jerinita Mawia ahotana mwena wa Nyarari, gũkũ Cornelius Tuwei wa Nanyuki atũrania mwena wa arũme. Mahenya maya marĩa matabanĩtio kwa ihinda rĩa thikũ 3 nĩ monanĩtie taranda njerũ cikĩyumĩria, kuona ateng'eri aingĩ nĩ rita rĩao rĩa mbere gũkorwo makĩgatĩra tigiti wa gũtungata thĩinĩ wa mahenya ma gĩbũrũri ma national trials. Rĩu timu ĩno ya KDF magakorwo magĩtũngana na aruna ao a Kenya Police olodomwe na Kenya Prisons mweri wa kanana kĩharo-inĩ gĩkĩ gĩa Kasarani hingo ya mahenya ma gĩbũrũri ma National Athletics Championships. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV kuma gũkũ Kasarani, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karuiru.